Nĩ ndogo ĩreheire aikari a Tiekunu Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu na kumararia matari toro nĩ matarania amu ndogo ĩno nĩ ĩtuĩkĩte kĩhumo kĩa maithori mao marĩa marakunũka o gwakĩa. Ndogo ĩno ĩrĩa yumaga Kiganda-inĩ gĩkĩ gĩa gũthondeka rami ya gwaka barabara ĩkoretwo arĩ ugwati kũrĩ marĩa mamarigicĩirie mahiu mao na makĩria kũrĩ ugima wao wa mwĩrĩ. Rĩu ona wahanda kĩndũ ndwĩkati ndwĩrĩa wanyua maĩ gwakwa nĩ kũrĩa nyũmba ihare ya blue maĩ macio nĩ black atanie ndĩrĩ ũmwe mu affect nĩ gũkorora homa ĩtarathira. No ũrũgamĩrĩri wa Kiganda gĩkĩ ugĩte nĩ ũkinyanĩirie na kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma wĩra kuma kũrĩ honge ciothe iria ciagĩrĩire gũthũrima wagĩrĩru wa Kiganda ta gĩkĩ. I've got the requisite documents. Yeah, all the documents for the use of the facility. It has been. We also got the license from the county and from NEMA. It's when we started producing the asphalt, and it has been here for the last 10 years. So somebody coming at this point, I don't know what the motive is. Riu ndogamano ĩno ĩtigĩte aikari aya mekonotete amu kwa ihinda rĩa mĩaka 3 riu makoretwo magĩkaĩra honge ngũrani cia thirikari cingĩrĩre na imateithũre kuma kũrĩ ndogo ĩno ũgwati. No njũririe Kiganda gĩkĩ gĩthiĩ kũrĩa iganda iria ingĩ ikoragwo ikĩrugĩra rami tondũ haha andũ nĩ tũgũthira andũ acio nĩ mehere na mehere biũ nĩ mehere na mehere biũ. Riu nĩrĩo ihoya rĩao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie mamathikĩrĩrie na mehĩke Kiganda-inĩ gĩkĩ gũthara ugima wao wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani.